Kwero atia hwaine. Gutire na uru ni kwega muno, Jesu ni mwathani. Amen. Nindakena gugwita hwaini ungi. Na tondu maundu makiri maingi ndirakirire ndirona andu aingi mario na maruru na mang'uri ma kiundu giki gikirikuo. Na ndeciria hihi ni wega hwaini wa umuthi itana kuhe hihi kamweke nigetha introduce nigwendaga tukavie horo wigie bitterness. Nigetha andu aria hihi marekora makireactirwo hihi ni maundu maria marathie na mbere tondu corona nigitumite andu aingi mabuto mawira na makirie thina o kuigana mamenye maundu maria kana hathara iria mangithie mundu angigia na bitterness. No kigeithie muthikiriria wa Kigoco. Ni wega athikiriria othe a Kigoco haria hothe muri nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndakena muno ni undu wa gukorwo guku ringi gwa Kigoco FM. Nigetha tunyitane na inyuĩ ciugo cia ndagĩka nini no nĩ ciugo cigĩgũteithia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ na niĩ ngĩtagwo Archbishop Harrison Ng'ang'a na nĩ nyendete Mwathani na nĩ honokete. Ahunjagia ũhoro ũyũ mwega ndĩ na gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩu ũhoro ũcio wa bitterness rĩ na nĩ kũrũrĩrwo rĩ kana kũmũrĩka rĩ nĩ ũhoro ũtarĩirio mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na itanamba gwĩciria ũgĩũkĩte kũrĩ ithuĩ nĩkĩ tondũ andũ nĩ mena mang'ũrĩ aingĩ na mena marũrũ maingĩ rĩ nĩ wega tũrore mũndũ agĩgakinya kũng'ũrĩka ambagĩrĩria na kĩ na tũcoke tũrore effect waikara na maũndũ macio mũno mũndũ nĩkĩ akoranaga nakĩo ũthiaga icio nĩcio ndeto iria ingĩenda gũkĩra mũthikĩrĩria. Na harĩ tũmaũndũ tũturanagĩrwo hamwe kĩrĩkanĩro-inĩ tondũ mũndũ eragwo eherie ndangĩhota kwehererio nĩ Mwathani no we ũngĩeheria. Nĩ kũrĩ maũndũ Mwathani angĩkwehereria na nĩ kũrĩ tũmaũndũ twaku tũu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kweheria. Na ngũthomera andũ Efeso 4 mũhari wa 31 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa gĩkũyũ no marore Efeso 4 mũhari wa 31 ũrauga atĩrĩrĩ eheriai gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro na mang'ũrĩ na marakara na njũgitano na njambanio hamwe na rũmena rwa mĩthemba ona ũrĩkũ. Noigua harĩ tũndũ tũingĩ twaturanĩrwo hamwe atĩ tũu mũndũ ero ndangĩehererio no we ũngĩehereria na ũrĩ kuona Ngai auga hau nĩwe niĩ ndirĩ ho. Ici nĩ ndeto iria cikoraga mũndũ tondũ nĩ mũndũ na ndeto ici mũndũ nĩ endagwo acieherie citanekĩra thumu thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kana thĩinĩ wa ngoro yake. Tondũ nĩ tũĩ indo ici ndagweta haha ũũru wa ngoro twĩtaga muku na gĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Ũũru wa ngoro mang'ũrĩ nĩmo macio na ndĩrauga marũrũ bitterness icio marakara ũhoro wa kũgitana na njambanio tondũ ciugĩkaga hamwe ciothe icio. Mũndũ arakara nĩ ogitaga mũndũ na kana kakĩmũcambia mũno na angĩ marakara nĩ makĩmenanaga mũno. Ndeto icio ciaikara thĩinĩ wa mũndũ science yugaga atĩrĩrĩ nĩ citũmaga mũndũ agĩe na thakame kũrega gũburo ũrĩa yagĩrĩire. Na thakame yarega kũburo ũrĩa yagĩrĩire twambagĩrĩria gũkora mũndũ nĩ araimba nĩ kũnoka akagĩa na tũimbo na rĩu ũkabocwo gũthiĩ thibitarĩ gũgĩtinda ũgĩthimwo nĩ ndagĩtarĩ na ũgagĩtuĩka mũndũ wa ndawa nyingĩ. Ngwĩci nĩ ta ngari ĩnokete overflow one. Na rĩu ndeto ici no igwe ona ũgĩtinda ũkiuga Jesu njehereria Ngai angĩeheria akiugĩte eheriai ndũĩ korwo nĩ augĩte nĩ ngũmwehereria marakara ũcio nĩ ũndũ ũngĩ no rĩu arauga eheriai gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro. Ũũru wa ngoro twĩtaga offense ũhĩngwo. Harĩ hĩndĩ Jesu aragia na arutwo ake thĩinĩ wa Luka I think 17 akĩra arutwo ake maũndũ ma kũhĩnga andũ no mũhaka magoka no akiuga ũrĩa ũtũmaga maũndũ macio moke kaĩ arĩ na haroi
tondu nikawa ohererwo ihiga ria Githei kia ngingo kiria ngingo-ini yake Githei aikio iria-ini andu ha gutuma kamwe ga twana tu twake tuhingike nigetha mundu atuike bitari ambagiria na kuhingika riu kwagia kaundu ge gukuhinga na nikio ihingi ciendaga cieherio ona riria urona mundu ta president yaumira kwaria kana minister yaumira kwaria kana andu angi makoragwo magetha indo cikugiria akenya mahingike no to tuli ingi no nginya twike atia tuhingike to mandiko maugite indo cia kuhingana citie na nikio ona mundu ule wandikite andu wira nieragwo ni Bible agerie kumahe mushara uringanite na uria gutwitwo ni thirikari ya kwao ni kwafoidia andu acio mahingwo tondu tiriga kana sushi ya gwikira on bitterness yambagiriria na kuhingwo riu andu aingi ni mahota kuninira ndeto hau wahingwo ukamenya uria mundu bangagwo uria beregenjaga ukanina ndeto icio no wakorwo nduye mundu athiaga stage ya keri etagwo marakara koguo andu aingi mendagwo maninire thina hau ni wahingwo ugetha uria kihingi kiu gikehera ugikieherera ukaria na andu ukaraya na andu nginya ukona ati ndukahingwo ni kindu kiu ringi tariu ungikorwo githie gwaku nyumba uguo uguthwo kuguru ni gasturu ri no nginya winamirire wambe ukeherie na gatiga kuhinga ringi niguo riu naguo muturire-ini riria guoka kiundu gia gutuhinga ta kiria gikuo ri ni gwikiragwo mikakati maundu ma gutuma muhinga ucio wehere na muhinga ucio ngiaga kwehera riu uthiaga stage ya keri ugathie handu ugwitwo marakara marakara namo mathiaga magekira mundu kironda niho wigua mundu akiuga I'm very hurt riu mundu ucio ambire arakara ari wiki afura aigua uru agia uru ngoro riu agia kironda mundu ari kugia kironda ni agia na kindu twitaga na githungu muhinga kana garage we muhinge kuri ufiu na riu ni kuibora thina mbere na kuiba hau niho mundu ambagiriria riu siasa cia marakara ri ni undu ukareka gukira naguo we wiki ukenda riu kurikurutia andu angi marakara-ini macio maku riu kurikurutia ndo ni kwambiriria gugeka atia ithe tiko kiambiriria kwendia kiria wina kio to riu ni urahingirwo na ni uraigwa wi muture ndauga wi heart wi muture na warega kuninira ndeto hau wareka ciambate nginya ciatuika marakara ciatuika wi muture ciathi wi muhingiku riu hau niho mundu ambagiriria gwetha aigu ake na aratake na maundu maingi ugetha mundu urona uri urona no akondarona ukamuiguithia we ndurona uria twikitwo uru yani ni kuona utarona uria turatwarithio we ndurafiru haha riu umenya mundu ucio ndari stage 1 ari hakuhio stage 4 aroretana kure kwa bitterness ukaigwa ni ambiriria gucia marakara make ni ambiriria kugayana marakara make na andu aria angi uria njikitwo muno riu ona nie riu ni ndirona yani ukaigwa mundu ucio ni gwetha aretha arumiriri etagwo siasa ya marakara niage na fans niage na fans ole riu wagia na andu mambiriria kuona tae makora na kweli mundu uyu na kweli ni turekwa uru na kweli tuli ahitirie riu kuma andu mambiriria riu nuona mundu uyu wa mbere urahuraga mbegu iyo niona mbegu ni ciambiriria kuhethuka riu athiaga stage iyo wengi na stage iyo wengi itagwo ya gwetha revenge kwirihiria riu kwirihiria-ini niho mang'uri mambagiriria mundu agakorwo permanent ni mundu murakaru aretho kindu kingi mutheca onane na andu riu hau niho mundu ambagiriria gwetha uria egwika aturie aria mamurakaritie egwika atia nao maturwo uria turitwo ukaigwa mundu auga riu nitwagirwo nitwike undu ona ithu tumenywo turi okuo ona hau niho andu riu makinya makauga na tukwenda tumenya kana ni ngari tugucina kana nyumba tugucina ona riu andu acio matiri mareka uguo
no riu ni marathi mahaicite ngathi mambatite ndeto ici ni cithomagirwo cukuru na mundu angithie college athomere uhoro wigie conflict resolution ni urathomithagia maundu maya ugathomithio andu mundu rume agakinya kugutha mutumia wake ngundi ri ambagiriria kuhingika akaremwo ni kumanejira conflict iyo gukanira kuu akaremwo ni gukuninira kuhingika-ine hare stage 1 hare stage 1 standard 1 akaremwo ni gwika kigeranio kiu agathie 2 ona mundu ni arakara kono na ndanainuka kana ni areka kuria irio na no ndanagutha mundu no kuhuhia riu ni ngira ngai-ini kuma hau mundu arikia kuhuhia uguo arahuhia kiugaga ona no age kuria irio icio ona no eke ati angiaga kuhonerio hau riu niho mundu aingiraga ruo-ini kambiria kuigua marakara riu ni mambiriria kuingira ruo mundu agatuika hata agaturwo aiguo turitwo nginya uguo kagia marire ti maingi kwirira kuingi na one doi kwirira kuingi riu kuma hau itio ndakiga mundu athia siasa-ini riu mutumia wakwa muonaga ati ni uyu nyonaga tatari hakiri riu no waingira stage hau ukuona kato ona mugatheka no andu aria ngi mamenyaga ungiona riu ndeto akinyia riu gwetha recruitment gwetha andu masapota ni ukuriria marakara ni mathiagu na ririkana ha mundu na ria araguthana ngundi mundu riu ambaga gwetha opinion riu ni ndimuhitirie muno ugakihe mundu ucio akwira ai nduri muhitirie akambaga gucoka cokia thi no ngari uri kura mundu akwira ai na hau kai urekirwo ta mwana ni urakuo wana riu no wakona no wambiriria riu kurikurutia ngi ukaririo riu ngundi igiuka ikoragwo na support na andu aingi muno tondu kuma hau weka recruitment niho mundu athiaga riu ukambiriria stages cia bitterness stage cia bitterness ciambagiriria na revenge kwirihiria ugacoka riu ugakiingira hari kururirwo kuria kwenyewe metagwo mang'uri maritu ukambiriria gukirurirwo bitterness iyo tugaga bitterness is the maturity level of anger maruru na mang'uri ikoragwo iri level ĩrĩa ya iguru ya marakara na riu ni uronire uria America kurathire andu maraikaririe uguo tuikarite mucii marathie mambatite okahora riu marakinya riu level ĩno turarora kuma bitterness mundu athiaga violence marathie nginya ki mabururi riu riu violence wakinya level ya violence ni kuga riu no kugarurirwo maundu riu no wiguithirio na watho kugarurwo wiguithwo na giko kinene muno riu na riu nikio andu mendaga ona mundu ungiona mutumia waku ni ambiriria kurakara endaga anyitirwo hau atanathi muno tondu riu ambiriria kuhingika nie ni njigua uru muno ugicokia kimino uguo uracokia we ucio mundu ni ambiriria kuhingika thogithi ici ciaku kutamenyaga haria cigagwo etagwo offense ni mwenjigua ataingiamba gucoka na gwitu mucii ndirigicoka njuke mundu uyu ni ambiriria kuhingika riu mundu ahonagirio haria ahingikite na nikio tukoragwo na body room thiini wa kambuni ciothe ona station teno ya kigoco na kuria kungi ni gukoragwo haria andu macemanagia aimu ya body room ikaragwo na metha ya round ikoragwo na ya square round ni kuga atiriri haha ni tuiguanire haha psychology ungithie uikaria andu metha-ini ya square ri makoragwo makirwo ni ndirauga na inywe mukire metha-ini ya round tugaga ni kwaraniria turaraniria tuiguane riu nikio body room cikoragwo kundu guothe kwina organization nigetha ndeto cikaninirwo level ĩno ya offense nego ni undu uriku uramuhinga guku hari mundu mweru arogokire hari mutongoria uraugire hari police munathondekire ndeto cininagirwo offense-ini ciarega andu makarakara okora mundu ni araruta wira no ndararia na mundu ndarenda wa no muthi ndari undu arenda mundu riu nona ni ambiriria kuhaica ataburite
na ngathĩ ici no wambate na ihenya mũno no wambate at least nĩ ciambatagwo na mweri nginya mwaka rĩu haha mũndũ ambagia kũrora na ritho rĩngĩ ũkona ritho rĩtiria kawaida nĩ level ĩrĩkũ rĩu hau nĩ kuga nĩ atuĩka heart mũndũ ũcio nĩ mũture nĩ arĩkĩtie kũnirwo na marakara akarĩkia akamaingĩria wega kona-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wake nda yake yothe na mũgongo ciũrĩte marakara rĩu makaikara kũu nyũngũ ĩyo rĩu nĩ yambĩrĩria kũhĩa nyũngũ ĩyo ĩgĩtherũka rĩ nĩ ũrĩonaga mũndũ ona ndarenda kwaria ũkona ritho rĩrĩa araikia mũndũ ũkona ta angĩmũrĩa no thiũ ũcio ũkona nĩ wa borithi no ndararia na ndarahũra mũndũ tondũ nĩ kũhĩa arahĩa na kũu thĩiniĩ rĩu ũgagĩkinya kũndũ kwa revenge rĩu ũgagĩkinya rĩu mũndũ arĩ kwambĩrĩria kũrora andũ ũguo na gũkira na kwĩ behave differently ũgakĩona rĩu nĩ akĩambĩrĩria kũrikurutia andũ akahũrĩra tata wao thimũ rĩu gũkũ to mathĩna ndakĩrehirwo nĩ mũhiki ũrĩa mwaheire ya recruitment kanitha ĩno itũ rĩu ona tega tũkinyia kũ acio nĩ mambĩrĩria recruitment ni ũyũ mũhunjia rĩmwe ndĩmũroraga ngona ta atarĩ wa Ngai mambĩrĩria rĩu nĩ makinyire kũ rĩu level ĩrĩa marĩ waigua magĩtumũka kwaria nyamũ nĩ yambĩrĩria kũruta mĩrukĩ ya kũhĩa ũrĩa ngima ithibotira andũ ngima ĩkinyaga ũkaigua ĩyo nĩ yahĩa rĩu mĩrukĩ ĩyo nĩ andũ mambĩrĩria gũcĩa rĩu andũ mambĩrĩria gũcĩa nĩ yahĩa na rĩu nĩguo gũthũka rĩu hau nĩho rĩu mũndũ auma hau agĩthiaga akambĩrĩria kuorganize revenge gwĩka atĩa nĩgetha ũrĩa wanjĩkire ũũ nake aigue ruo rũrĩa ndĩraigua level ĩyo ĩtagwo level ya revenge kwĩrĩhĩria na nĩyo Ngai augĩte thĩinĩ wa Romans atĩ mũtikae kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa aragĩria andũ makinyĩte level ĩyo nyũngũ marenda gũteng'ũra rĩu monane na andũ akĩmera na mũririkane kũrĩhĩria nĩ gwakwa mũtikae kwĩrĩhĩria nyũngũ ĩyo kamba gũthata kidogo na thĩinĩ wa level icio ciothe hatirĩ handũ mũndũ atangĩnyitĩrwo acũbĩrwo ndeto ciake no rĩu ta rĩu bũrũri mũgima ũngĩkinya level ta ĩyo tũtingĩhota kũũhonia rĩngĩ no kumire mũndũ na nja ya bũrũri witũ athiĩ aume bũrũri ũngĩ oke atũhorerie tondũ rĩu nĩ harĩ maũndũ twekire tũgĩgakinya hau ona kambuni-inĩ ona kanitha-inĩ andũ magĩgakinya handũ mekwambĩrĩria kũrikurutana nĩ makoragwo mageretie kuonania na rĩmwe magoka kanitha macereirwo na no kwaria mararia niĩ ndĩ mũhĩngĩku ndĩ mũture niĩ ndĩ na ruo ngoro mũndũ agoka agaikara ũguo kona ndarĩ na cuguri ona kwerwo kũrũgame ndangĩrũgama mũndũ ũyũ nĩ kwaria araria no ndaramenya kwaria na kanua no mwamũhe time arĩaria mwĩtĩkie nĩ arĩtie rĩu kwoguo rĩu mũndũ auma bitterness rĩ na nĩkĩo hau bitterness ũngĩnyitĩra andũ hau nĩ wamateithia ũngĩnyita mũndũ rĩrĩa arĩ na mang'ũrĩ niĩ monyanaga njikarĩte mũciĩ no niĩ kĩhiko kĩanũgirie tene mũndũ ũyũ arĩ level ya mang'ũrĩ ena marũrũ no cio ti mũndũ wa gũikaria thĩ ndagĩka ithatũ wambĩrĩrie kũmũthekia ũkĩmwĩra nĩkĩo ũrauga karĩ we wa mbere kũhika we wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ ũyũ angĩgakinya kwaria ũguo ekũnene rĩu ti mũndũ wa gũthakwo nake rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩrio akonio maũndũ macio arĩ namo nĩ mama arega gũthikĩrĩrio rĩu level ya violence ĩkoragwo yani ti kũrũa rĩu mũndũ uma bitterness ya violence andũ gwĩcia nĩ magakinyita gĩthũngũ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ angĩarakarire mbere ya hũrĩte mũtumia ambaga kũhũrithia ngirathi rũthingo-inĩ nĩgetha mũtumia amenye mbarĩ ĩrĩa yũkĩte ndĩ na itherũ rĩu mũndũ ũcio ithe ndona ndeto ciake nĩ arakinya no agĩgakinya kũhũrithia ngirathi nĩ ageretie kuonania nĩ mũhĩngĩku na njĩra nyingĩ nake akĩona mũtumia ndaranyita tondũ kaingĩ angĩkorwo tarĩ mũndũ mwendanĩte na mũndũ mũno mũndũ ndanyitaga nĩ arakũhe signals cia nĩ mũhĩngĩku rĩu ũngĩrega kũnyita signals icio ũkamenya mũndũ nĩ mũhĩngĩku rĩrĩa ũkahĩtio nĩ rũhĩ rĩrĩa ũkoria haiya kaĩ warakarire no nĩ akũhete signals nyingĩ mũno agakwĩra ndĩ barabara-inĩ njerekeire mang'ũrĩ-inĩ na marakara na marũrũ njerekeire gwĩka kĩũndũ no rĩu nawe ũgakorwo wĩ bright tondũ no mũraria no mũratheka
ndurona mundu ni ahingikire muno ni athire muno kuhingika na nikio turerwo ni Jesu ati maundu ma kuhinga andu no muhaka magoka nego no uri ugatuma moke kaye thina-ini kaye na haro iyo ni Luka 17 gogo twendaga tukarora ndeto cia andu offense-ini nego arutia yakwa awira ni ahingiku muire tuyo gwakwa wa wira ri niki kiratuma arute wira akirite oguo ugithiru nake riu mapema ni ndrona ta hari kaundu tukwitiire haka hari kaundu tutekite wega ine kariku mundu ucio riu kwamba gukorwa na ritho onekana no agutrust ni ndu wa kuhingika kuwa hingikite ona ni mawe genuine ni ukwira riu niire ni 1 2 3 mundu ucio mwasufu ni ahona tondu kironda gitirari kiriku no mundu wa bitterness yakoragwo arikite na nona mundu akinya violence mundu amitwaraga njira igire violence mundu amitwaraga kuri andu angi kana ugetwarira we mwenyewe kurigana na uria ukoragwo ubitwo violence no ikorwo ikigerera nginya kuri social media eni ugiona mundu andu ingi mandika social media makoragwo hakiria recruitment mundu arikia kurikurutia andu ndacoka kwaria ni ruhiu ambagiriria kunora na gucokaniriria gucia haro riu ndungigwa kiaria ringi ugecia ni ahondire ithe ni hindi riu ahaririirie ruo athi gwatha kibiriti riu mundu uraria ri akoragwo ari mwega akoragwo ari refoini ya kurikurutia andu ni mundu wina kironda na ni arenda kwira andu nie ngoragwo na kirondo na mwanyo na ndiruta wira nego ucio ni mwega acio mararia social media ti oru muno oru ni amatararia marabanga makambiriria gucina acio ni oru tondu gutire mundu ugaga rucio ni turabanga gucina nyumbana tuonaga ina mwaki ndiona mathaa makwa ni guthira marathira Archbishop niguo topic yagerire ngwiciria no tumirikiririe kiumia giukite nigetha tumenye mundu angihota atia kweherera maundu ta macio na ginya njira cia igwithema wona kiundu kiu nigioko ugakihita narua tondu tariu micii turaga ni riri ni kuhitana ihenya wona uria muthuri aingira ukamenya ni ambiriria kuhingika ugeterera akwire na mundu akirwo kuria ahingite mundu ni igua ruo muno no urege no mundu mugienda guthikiriria wanjikire ona hari hindi ndokire ukiuga na nduka interrupt mundu thi ukinuta uria arauga iturure mundu ucio eiturura ona no arege anja yaku akwire riu ri etheo magacai tunyuge athira auka nyongo yaitwo andu akina mendaga platform tu ya guitirira ndeto no ri ukiaga gwa guiturura nyongo no nginya inunge ngima wow reke turikiria hau tugatwarithia kiumia giukite agoco mwathani tukihoe hoere andu nigetha Ngai akimarathime na ndetikia ona mwathani ni amahutia amen mwathani thiini wa ritu ria Jesu ni twakuhoya tondu watwirite ati uria wothe kigerega tukahoya awa thiini wa ritu riaku ni tukaheo no kiuga twaikara thiini waku nawe waikara thiini witu turi kuhoya kwa kiria giothe tukwenda nawe ni uri tuheaga ni ndirakuhoya mwathani ni undu wa thi ngima kuma guku gwitu nginya guothe thina uria wiku na ruo ruria rwina andu aingi na uria andu maraigua makienda gutumuka meke maundu matari mega uria andu maraigua makienda kurumana na kwaria maundu maingi na uria andu marona ni kuoho mohetwo na marenda kuyohora Ngai ni ndirahoya thayu thiini wa thi thayu thiini wa bururi wa Kenya thiini wa ritu ria Jesu Kristo thayu tondu we mwathani wetagwo the Prince of Peace ni twahoya thayu waku ngoro-ini ciatu na nigetha mwathani tuhote kuhota magerio maria mari kuo bururi-ini maria mari kuo thiini magerio maria marehetwo ni murimu na andu magia na thayu Ngai ni megukwiriria na ningi ni ugutuhekeria giothe turenda ni turaririkana andu aria othe mwathani maretigira tondu ni marona riu giki ni gikuo ki mbere yao maiguire tha mwathani magwitikie no mahonie no he ndagitari ugi aria marathondeka arwaru acio nigetha mahote kumahonia matigakue ni turagucokeria ngatho Ngai twitikitie ati ucumi ni ukuhona bururi ni ugucoka wega na andu aku ni ukumaririkana thiini wa ritu ria Jesu Kristo ni twahoya amen amen
Amen. Rĩu Archbishop Gwendo heane namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩenda gũkwandĩkĩra message angĩhũthĩra. Namba yakwa no ĩrĩa heanaga 0713 804 840. Mĩcokera rĩngĩ 0713 804 840. Okay. Asante. Thank you so much.